thũmbĩ ya muoroto. General Macharia Kimemia ni general uria wehothire muoyo wake akirwira wiyathi wa bururi, areganire na utongoria wa Nyakeru, akiregana na menyamariko iria atungagia mundu muiru hari mbara ino ya Mau Mau. General Macharia wa Kimemia niwe wari muthiriti wa hakuhi wa Field Marshal Dedan Kimathi, na ari general uria Field Marshal Dedan Kimathi ehokete na njira nene. General Macharia Kimemia ni akoragwo agiteithĩrĩria Kimathi gutua matua ma bata, na ni njamba ya wiyathi iria yambĩrĩirie gĩkundi kĩa Fort Group kĩrĩa gĩatemire itemi inene harĩ kũng'ethanĩra na Nyakeru. Arĩ mũtongoria wa Gĩkũyũ Iregi Army Fort Hall kũrĩa kaunti ya Murang'a, na nowe wari vice president wa kanjũ nene ya ũgitĩri ya Mau Mau nĩyo Kenya Defence Council. Nĩ kanjũ ĩrĩa yatemaga itemi inene harĩ gũbanga mbara ĩno ya Mau Mau. Njamba ya wiyathi Karari Jama akĩgweta General Macharia Kimemia ta njamba ya wiyathi ĩrĩa yarĩ na wĩtĩkio mũrũmu na wĩtĩkio mũnene nĩ mangĩatũririe Nyakeru harĩ mbara ĩno. Agathi na mbere kũmũgweta ta mũndũ ũrĩa atarĩ mũthomu, no ĩndĩ arĩ na ũũgĩ wa mwanya, nĩ angĩathomire na andĩke na Gĩkũyũ. Na general uria wari na kĩyo kĩnene na gĩkĩro gĩake gĩa gũtua matua marĩ matua ma mwanya na ma ũũgĩ mũingĩ. Na kuma na wendi wake wa bũrũri, General Macharia wa Kimemia nĩ atemire itemi inene harĩ mbara ĩno ya wiyathi, na kumana na wendi wayo wa bũrũri nĩ akorirwo akĩũragwo mũtitũ-inĩ hĩndĩ ya mbara ĩno ya Mau Mau tarĩki 27 mweri wa 11 mwaka wa 1954. Ũguo nĩguo njamba itũ ĩrĩa yarĩ na ũũgĩ mũingĩ na ĩrĩa yateithagĩrĩria Field Marshal Dedan Kimathi harĩ gũtua matua ma bata hĩndĩ ya mbara ya kũrũĩra wiyathi yakuire gĩkuũ kĩa Luo ĩkĩrũĩra wiyathi wa bũrũri. General Macharia wa Kimemia ehothire muoyo wake agĩkua gĩkuũ kĩa Njirũngi nĩgetha niĩ nawe tũkeyatha ta bũrũri witũ, na nĩkĩo ũmũthĩ twamũhũmba thũmbĩ, naguo roho wake wa ũcamba ũtũrane na ithuĩ nginyagia tene na tene. Niĩ njĩtagwo Mũkuhĩ wa Maina. Mũcio nĩwe twahumba thũmbĩ ya muoroto.